Jambo imwe ni kuhoro hamarito makwa njitagwo riri kamburi mukuriro na nguraga nie kiramba ndingiruta no ndinigio mutondo gitingio ho maguru actually no ni mitambo-ini ya Nikîo Kîigaga TV na nguraga mbere ya maundu mothe utaneka undu wothe thie channel-ini itu utie uraiki usubscribe uchoke utondekere thamaji wi mumaku muno turi atiriri ngai Nikîo Kîigaga ithiete nguraga atiri o muthenya umuthi tutire studio tukete gukunirwo wa kambuni nene kambuni ya kwendia migunda na muthuri ucio morona arathi uguo arangeirwo hau etagwo Kenyua ni director wa mahonorance nguraga o muthenya ngurehagira mugeni na ndakorwo muthutire studio twe shuguri-ini ingi twacemania na njamba haro rere njamba njara etagwo Sammy Irungu mwenyewe muini uria uraria muini uria wigite-ini thaa ici muini uria Ngai arathimite thiini wake gutharukaga ciugo imuoyo na itanauga undu o wothe ni ngwenda Sammy ambe ageithie mwiroreri witu no kimwire kuria urire no mwire uria tukoretwo tukirehananga nawe na ukimwire wi mitambo-ini ya Nikîo Kîigaga no iguite ngumo unjethete ndironekana ngahurira thimu ndirakuega kura nyamo ya irora-ini nginya ndithemba 6 Sammy tageithie mwiroreri witu nigetha ciugo ihinge Nikîo Kîigaga mwiroreri wa Nikîo Kîigaga yes Kenya kire itina Kinya kire itina Nikîo Kîigaga ndio ndegikinyia guku tondu othe ndikimonaga guku ngakirigwo nikagikinya guku gwako kwa Nikîo kijisetaga it is it itself na githungu itself the god that has buttocks that has buttocks Kenya kire itina Nikîo Kîigaga riu ri mundu gutwo Sammy yes andu agutire mundu utakui ni makui wega muno na actually ri thiini wa mitambo ino itu ri moto itu ikoragwo ikugathiriria Ngai tondu ni maharia Ngai aturutite githiti handu hanene muno ungira ate mwiroreri witu uhoro konie ngoro yake no uria ungimumiriri na haria umite na haria ukinyite tondu andu ingi no magerete maundu ni maria tugerete yes kimwira mundu ndatuagwo mundu na muthenya umwe koragwo na process iyo ni point ya guturwo ni Ngai gutwarana na Ngai gathabari nigetha gaguthondeka gautua kirienda yes tondu na ngoroba nene ri amagiriria na iguru amagiriria na muthi kindu giothe kiria kiraihu na iguru no gwo ikorwo kirikite na thi kira guthiania na Ngai nigetha gutware kundu kunene mwiroreri witu Simon mundu gwitwo Sammy umuthi waria mbugu itari ndaigua akoragwo no horo ni mutha ati mundu ndatuagwo mundu na muthenya umwe ni ga process ni hari gathabari ga gutwara ngana na Ngai riu nawe ri nigetha njuke guku ri tutinambiriria ati wanyona wanjita twathiirie tene ndugu igiuka nginya tugikinya haria turi uguo ni ciugo icio ciradirikania wega atiri we tiga kwenda gutuo mundu na wambirie thabari o thaa ici we mwiroreri wambe uthie thabari miaka ta 10 nigetha gutuo mundu Ngai akurathime muno mundu gwitwo Sammy Irungu muthenya wa umuthi ni tukire guku twiroiro etagwo roiro result na tukite ndu wa kambuni ya maono ungiaria ati uhoro konie maono ni andu wega ni andu arathime ni Ngai ni mundu mwe murata witu mundu tuwi uguo ngoro ni uhoro wa gwitigira ati mbeca ciaku ni kurio kana ki wetwa nigwa kundu kuingi guku tiguo guku maundu mothe ni mega ni mundu tuwi ni murata witu Kenyua ira tutumite nake kunene na guku no uke urihage kahora tukinya ukorwo na mbeca njiganu riu maundu mothe ni mega ni macete ni ota Kenya kiu kiri itina riu ri mundu gwitwo Sammy utanathie ri ndutuhe gibuko kimwe kerwimbo muthenya umwe na githe to muthenya ro mukiaga umwe tu ngombo nayo agitwikania mwene indo ukagegerwo Ngai arekia guthamaka garoranagia maundu mothe niwe watwire ruthu mwene wa mugunda na muthenya umwe na githe muthenya umwe Ngai arigwikira kiondo okimwe tu woinaro ria rotoragio ni aria rathime tonua twao Erohimu arigukitheria muthenya umwe tu riua ria wega riathire na kuria uri wone wega
reke ngure undu mwe Sammy Ngai witu ni muthingu na Ngai wa wakuheire ciugo ici Ngai akurathime muno Tomere no nguka ringi tutigwibanga mitambo nigetha ukere studio live nigetha riu mahe uhoro wi wothe ndimahe uhoro Ngai arokurathima muno ukimahunjagiria ukimaheaga uhoro uria mwega ithu tutikoragwo turi oru ni andu matuthukagiria ritwa tutikoragwo turi oru tukoragwo turi andu ahoreri tuguku mwena wa Ruiru ni undu wa maundu mokite kuheana taitu ni undu andu makoretwo magurite migunda na we no utagurite ukothikiriria nigetha umenye ma na ukweli wa maundu Ngai aromurathima muno Ngai aromwika maundu mega tuthiite turi o guku na no tuguka mitambo-ini ringi. God bless you so much. Thank you. Yes. Asante. Asante sana. Good.